kana master. Ati wetagwo u? Kihio kana master. Kana master. Koguo ngioka gukuurie kihio no ukuheo we. Na riu turona we niwe urethera andu mai guko. Guthiaga atia mwena-ini wa mai? Tondu gutire mai riu tutahaga tuthia tukagura tugoka kwenderia andu a nyumba hoteli uguo mundu arabatara mai. Customer nyingi ni andu a nyumba no na riu nyumba kaingi no nginya uhuthire mai. Okay. Mai mai urutaga ku? Mai mai tutahaga na rugongo handu hena borehole. Kama safirisha na mkokoteni hiyo tugoka tukiendagia pole pole. Okay. Na riu mutungi umwe endagia ati oguo? Togi taru kwina 25 liters so ni 30 bob. Ucio ni 30 bob. 20 liters sifa 25 kana kuringana ria mundu akigura maingi no mwaria bei. Mai mayari nikuo matokaga guku area no kaga kurathia atia? Hebo hurira ri haria kianda hari rathukire. Tondu matiraingira nyumba-ini aingi tukametagiria tukiona riu hau niho ira tukirita. Kuri wira ungi urutaga tiga uyu wa mai? Negua na nduthi. No riu urona thaa ici kindu kiria kiraria ni mai. Thaa ici kindu kiria kiraria ni mai. Mundu athia kuria mbia ciri. Niguo tondu kwina wagi wa mai. Okay, na gutire wira ungi urutaga tiga wa nduthi? Ni nyinaga rimwe uguo akorwo ndatuika serefu. Okay. No kwirera kahora kamuiria gakimenyeka. Wina nyimbo cia muthemba uriku? Nyimbo cia mugithi. Ndi rwimbo rwitagwo magite kabeba. Amarita njitagwo Joseph Kariuki. Na nyumaga Kayole. Njukaga kuruta kibarua guku. Na riu ri ukaga kuruta kibarua kia muthemba uriku guku? Gia kwendia mai. Kana in case guku gutari na kibarua gia kwendia mai. Mundu ni ethaga kibarua kingi oro giothe. Wagi wa mai wambirie ri guku? Ni thina wa haria borehole-ini ria kuma yarengeka riu guku ni gukoragwo na shortage ya mai. Koguo akomboria guku ri ka tuge aruti a biashara ri no nginya makabocwo metha misingi ya kugura mai. Okay. Wanjirie ri ihinda rigana atia? Reka tuge ni miaka mingi. Ni miaka mingi. Koguo guku gukoretwo na thina wa mai miaka mingi. Tondu ono ngirora buroti ici nyingi ri marehagirwo mai na kiria na matanka. Riu we makuagira mai na mukokoteni uyu? Riu tumakuagira mai na makokoteni. No wamenya kuri mundu utakuhota kurehe na tanka. No aria marehaga na matanka ri ni mwenye neta buroti ino. No mundu urenda kwigurira mitungi 5-10 no nginya atwite. Borehole ya thirikari riria yathukire riu ni hageire na thina tondu inyue muthia mukagura borehole ingi? Tukagura borehole-ini ingi. Na inyue mugoka kumenderia? Tugoka kwendia. Ni tondu wakorwo ni ta mujengo-ini tugukiganira ithuothe. No nginya mundu ethe means ingi. Riu ringi tucemanagia na mathina tondu riri ni gukaa na thina ta wa thitima. Nona mai macio matingihurwo na pampu hatari na thitima. Matingihurwo matari na thitima. Tuna mathina ta macio. Koguo riria gutari thitima gutire mai? Ni gukoragwo na thina wa mai. Ni mathina mariku mangi ungikorwo tunganaga namo gietha mai? Riu ri mathina mutiaganagwo namo tondu hota gukora ringi ta kuri landlord fulani utarenda utware buroti iyo. Ndungimenya gitumi niki. Na nyumba iyo ndiri mai. No landlord ni ararega. Ni ararega. Tamachi tutiaganaga namo. Riu ungienda kuga atia undu wigie mai giikaro giki kia Umoja? Riu giikaro giki gitu tiga thirikari akajuke rutaniri one kana gwithondekera andu ri atire njira ingi. We wanditaga Gacari kana Joy. Na Gacari riumire ku? Gacari riumire o guku andu-ini wira-ini. Ngire o mbeũ njĩthĩ. Uri o mbeũ njĩthĩ. Na weciririe atia ati urute wira uyu wa mai Gacari? Wira ri twakiambire kwaga guku riu mai nimo maratigia thikũ ici. Okay. Koguo ukiona mai nimo maratigia? Amu guku gutikire na mai ma guku gutire na mai. Gukora na wari wa. Na thirikari ndirireciria guthondeka bombo iyo? Tuonete andu mokite kandi kuremwo niki. Okay. Ndio twamenya. Na riu unjirite wira uyu wa mai niguo uratihigia ri? Riu unjirite wira uyu wa mai niguo uratigia ri ni kuonania wira uyu wina umithio? Wira umithio titaguikara uguo. Tutikire wira. Tukaga haha
Urenda mai tukamwambatia tulia kwamba ninyi muri kwambatia zivi we nduri wa kumataha sasa ukiria na mbore uliombatia okay kama gaikara nayo kama twara okay na wira uyu ni ukuheaga kiria giothe urabatara yani haria uikaraga kiria uriaga kiria ndiaga kuria ndiraikara at least ni hota gukira na riu customer ciaku ikoragwo iria customers ciakwa cikoragwo cia kombori wa mabiacara matuka-ini irabu kuna maji maji tunauzwa expense muda mwingine hata tunakosa maji tunakuja kubai maji muda mwingine tunakosa so tunapitia changamoto mingi hapa kuhusu maji hakuna maji kabisa mpaka maji ya Kajo haiko maji lakini haingii muda mwingine hata choo zinaziba hakuna maji hata muda mwingine tunashindwa kufua nguo tunashindwa kuoga tunanunua 20 tunanunua 25 muda mwingine tunauzwa 30 na kwa siku mnanunua maji kama kiasi gani? Naweza nunua maji kama mitungi 12 huko Umoja. Mai mena thina muingi muno. Riu mai twanjirie kugura mweri wa July kinya umuthi na riu turi November. Na turi November na mutungi twendagirio 30 bob. Riu ni tunogete ni kugura mai niguo karigwa atiriri ni mai tukugura ni irio tukugura ni nyumba tukuriha twina burden nene muno na no tukene muno andu a Nairobi wota mangi tucugurikira mai no tuigue wega muno raini ya na guku ya borehole riu iyo niyo yarehire thina na kuma yathuka mweri wa July nginya taici November tuona uteithio no mwe wa mai mutire mwateithika na riu muguraga mai kiasi kiriku muthenya tawe gwaku tani o muthenya nguraga mai o muthenya igana o muthenya no ni mai maingi muno nona na rinda uragura mai nyumba ni gwetereirio ri nyumba nona handu hau hakarehe thina ungienda kwira thirikari ya guku atia na atongoria guku Umoja iguru ria mai ningira ni theuri witu tondu ni twakimucagurire aturore muno handu haha mai tondu ni turathineka muno niguo ni mai na guti kindu kibata ta mai utari mai tiri undu ngiko no mwe niguo so atucugurikire tondu ni tutwikite patient muno mani tukanoga na tureciria ri guthama guku tuguthie kuraihu kundu tutaragura mai niguo koguo ni undu murituheire ihinda inene muno na borehole iyo niki yekire yarehire thina niki twaiguire ni kuheaheire na tukiigua ni gucenjio no kuma hindi twaigua ni gucenjio tutire tuona mabadiliko bado no mutimu athondekerwo